Livito haria hothe uri twina muthuri ugwitwa wa Mbogo wa Nyamu aracaria gitege senator thini wa county ya Nyeri. Ajenda kuniriko abereri muleta beto thomithia andu wira wa senator ni uriko tondu muga wa senator ndari wira ona ora ari kwariraga andu wira ake ni gucaria mbeca nguria wira wa senator wa mbere na ni wa Mbogo wa Nyamu ageka wa mbere niwe mwaririria na muteteri wa andu a Nyeri wakeri no wodi akuri adirikari nene twaji kuri abunge agaji agenda mbeca ile coka kuruta mawira Nyeri wakatatu agaji kuri abunge ya senate agathondeka sheria ile igutuma andu akimatherema na wakatatu na niguo abata muno ri niguo tutaga oversight gutigirira mbeca icio tondu ni ciokari mawira maria gavana augire kurutira andu a Nyeri ri na mawira maria mari katiba-ini ri abataire kuruta ri ni araruta na tokuruta ni araruta wega na momaira macio ni mariku tukugo maria mana tuma mbere mafata muno wa mbere tugire wa mbere wira wa thirikari ya county government ni gutigirira andu ni maria mahuna marikia kuhuna magatigwo na kanyamu kage kari iguru kana tutanga matigari mada akahota kwihumba na kuria wega wakeri akahota gukuria mimera iri kumuhe utonga akahota guthomithia ciana na gatherema naguo wakeri wavata muno wira wa county government ni divitari na divitari ya thirikari ndithiaga mundu uri mbia eto nduri mwande kwa thite ya thirikari ni divitari ya thirikari ithiaga andu aria matari mbeca aria hinyiririku na katiba under bill of rights ni twirite gukorwo ukirigitwo ni right yaku kogo ni thirikari ikoragwo na thibitari cia thirikari nigetha andu acio matari no guti magathie kumakarigitwo wakorwo kwina ndagitari cia kuigana na wakorwo kwina dawa cia kuigana na wakorwo kwina macini cia kuigana cia kuima andu wa gatatu ni horo wa bara cia matura-ini wa kana ni mai makulima na makunywa no ngi wa bata muno ni horo wa nathari ya tutaga ECD na youth polytechnics maudu macio mangi maingiru mohoro wa migunda macio mole turukaru agenda yakwa ri nita wa Mbogo wa Nyamu ri the senator ni gutigirira maudu macio county government ibatire kuruta aya uria wekuo ri tondu giteke kwikire uria wikarire hidene riri uria wikarire aremetwo ni kuhingia maudu macio niki kwa maoni maku ri kana agite ni kuringana na mundu agutawura katiba na rikuringana na ngore yaku muri erenda tondu aigijwa makigaira wa senator ni gwetha mbeca no agikorwo we ndura understand wira waku kana nduri na uruteri waku kwirutira gutigirira mundu maya ni meko na nigetha mundu maya ni meko ri karu gukorwo ri nyabara ri tondu akihana ta nyabara uguo kana chairman ri tigutira gugitheka hindi ciothe ningakuragia ni wa Mbogo wa Nyamu eko ni senator na weka maunu we governor ningakuragia governor tondu ndathi thibitari na gutire dawa ri na mbeca ni ngureheire 1.9 billion cia thibitari ri na ndirakureheire milioni gigana ria 85 cia guthie kugura dawa ri ndahiro ni thirikari ya Uhuru ri tondu niguo Nyeri guthiaga ri na ni urarogotire mbeca cia cost share ri milioni gana ria date cia county referral hospital ri niki kiratuma andu manjire gutire dawa tondu ngirira cha nithirarehe mbeca cia guteithiriria arimi hari guthomithio hari demonstration na Nyeri andu ngirigana ria date ni magiteirio ri niki kiratuma arimi akahwa manegene niki kiratuma arimi amanegene na ni getha umenye maundu macio hote kumuria ciuria ri no nginya ukorwo ukimenya thina wa andu aku niki uguo na njira ngwira ndakuga ati senator ya wekuo ndoi mathina ma andu a Nyeri ni atongoria ingi me Nyeri matoi mathina ma Nyeri na niko ngwirire atiriri Nyeri ngwirire Nyeri tondu andu 800 na hari andu 800 tuikaraga icagi-ini koguo economy itu yothe ni gicagi na mimere na economy itu ri ikoragwo iri kahua macani na waru iria cia mbere muno tugacoka tuguka iria tugacoka tuguka biashara koguo weta senator nigetha uhote gukorwo ukimenya kana thirikari ni iraruta wira no nginya menya maina mariku taru Nyeri ugioka ri niguo andu makiuga ucio rauga ngatheti-ini nene genaga ri thirikari iri kwingira ri ni twathondekire nyamu twetaga CIDP kuma mashinani
county integrated development program na shirikisho nisho ngora wogiuria bokaka muria tiriri tondu twathondekire county integrated development program na twathondekire 2014 ekagwa mundu maria county government yegutwikira ri na tondu ni kuri budget muri mutwaragwo mwaka kahitukio ri na ndrona hahe mbeca cia guteithia arimi kugura ng'ombe cirakumagurira niki ni ndona mbeca cia kuga uria ECD cikwandikirwa arimu kwagite kwandikwa arimu riki tono nyiri na thari tandikagirwa arimu tondu kuri mbeca cia guteithia idi polytechnic ri mbeca cio irathie ku tondu kuri mbeca cia thibitari ri iraga kuruta wira niki ucio niguo wira wa senator na nie agenda yakwa ni gutigirira ati mbeca icio ngathie jethe gita wa Mbogo wa Nyamu yende ciende senate yegwa thirikari ya Uhuru njariria andu anyiri ndicirehe mbeca icio cioka urore bateire kuruta thikaru miaka na bona wa Mbogo kuma toge na devolution kuma toge na thirikari cia county no uge wajiko mwananchi wa kawaida kula nyiri na teithikita katu ya terere kuma na teithikita yaro na matunda ma devolution kuma na teithikita no ko ngita teithikita akatwalie ma na tokwalia na figures katwalie ma umuji uyu butiki duke dura kanya begoro dura udura ka munene muno takokorwa teithikita ya nyiri nejite ko jete to ni andu maitata matatu manaka wekata guthie ku kuria niki kurathi na mbere ndenda liko November dokire gicamania na andu magithie gwikala guthi test cia laboratory tawo ndia maratathi matatu ngithie kugingira laboratory ngita mundu ra incharge ya laboratory tondu ndimoi tondu manoka gwakwa ndimateithia acio ma technician na kanali kaide kwa rina ndukangi muria tiriri mundu tondu atumota unyage ke test tawo niri kaigo kutari indo cia gwika test kijira ni ndiowe tondu ri agent ciekuo ngimuria na atumota uni niki kijira reke ngwire guku okuri honge cigana ithato kuri critical officer gukwandikira taoni kuri gukwandikira laboratory imwe no ndi na reagent utongoria hau ni hori na thina wa nyiri umanite no utongoria andu magacoka atongoria reme ku gutiri mundu endaga kumira kuria ciuria ndito manita wani ngirigaca gwirire for the first time na tini ne vile cha county government iraturia andu ngirigana na 50 ni marabatara iyo kwa yo food aid ni tutite uhoro wa food aid tigatuiria tumwe tutwakenita kege kawa gya kada tegwa gadina wa irio ndaicio ngithie ginya kianda na kugirecia mukuru inde iria ciatetu kwina thina wa irio utongoria wa Mbogo wa Nyamu ni tondu wa ngucanio citu iria nyiri na hii gukorwo ati na kihuro kihoro governor Nderitu Gachagua gukorwo na kwatiririo muno ni murinde tigo ni maundu tamaci kituge terere Gachagua le mutati na le muhatiririe ni mwiri na icio tutikwaria tuthithe tuli agikoyo twahurukia mundu ri tutiaragia make na ingienda mathina macio mari ko tundu ni maingiri tugatuka county number 47 out of 77 ni maingi macio reke tumatige tondu gavana Gachagua ri niege gune kitu mwende ndire gavana Gachagua le mutati na gavana Gachagua tondu twandindikanaga ungiathio pini point mahitia eraga andu ake mundu ucio ranegena kindu dia kiricha maundu macio tagie muno na Gachagua ri ari nyiri ri ari murwaru hindi ri ari nyiri Gachagua thiaga waiguaga activity guku kaigua activity ari nyingi muno activity na Gachagua na mugiathire mucemanio tugeta wa siasa eraga Mbogo wa Nyamu taroga mwekero kwira andu nongia mukocoire ni atengeraga ageka no riu kaigi to ni akihatairio ni mwiriri ni maundu maingi akahotire gutu rekia huro kiohoro no riu MCA ni mamuthigitha muno ginya utongoria wa oro MCA wajikwaga gutugate ni jaragia kihoto oro wa MCA nyiriri wambiriria 2015 tondu MCA acegi nyiriri 2013 2014 na gikuchuje kinene in fact wambiriria 2016 na 2015 actually majority makoragwo memwe na wa governor no ha mwaka-ini wa 2016 mundu magarurukire makiuma mwena wa gavana magicoka mwena wa muteti ungi koguo andu yani andu mweine no ngirora nyiri no kurinda wa majority acenjagio mwaka uyu agacenjio ungi agacenjio gitumi niki niguo mwirire ni kugia no tongoria utari na wirutiri wa gutumikira raia tondu mwikoro mena tongoria ati fata wanyu ni raia mutingirwa tauri ni wa Mbogo wa Nyamu ri nawe kama uri nituge ni gavana ni gutugire example no tuke gavana na ni wa Mbogo wa Nyamu de senator niguo na kaya me haria ni ma MCA agikorwo wendi witu na ngoro itu nimwe ya guteithia andu anyiri tutingirwa andu maruaga ni gukorwo mena maundu mao makuyenda marafuata for example aikuru ni wodi andu anyiri tugeta atongoria we kama unani wa Mbogo wa Nyamu na Njoroge Cuma na MP cia giothe na MCA ni tukarikania thibitari citu no nginya tucithondeke twethe mbeca
cithondekwo macini icio ireherwo nĩ thirikari ya national government tũgĩre tũthondeke tũtingĩhĩtania tũkarĩkanĩra andũ aitũ nĩ arĩmi nĩ tũkũbatara kũmateithia tũtingĩhĩtania anake aitũ youth polytechnic nĩ ciakuire ciahingirwo cio nĩ tũkũbatara tũhe anake aitũ skills mahote gwĩteithia tũtingĩhĩtania mũhĩtanagia na mũndũ nĩ ũndũ we nĩ ũrenda weka mau na nĩ wambũgwa nyamũ nĩ ndĩrenda no tũngĩkorwo ithuothe tũtongoretio nĩ wendi wa Nyĩrĩ nĩ twendete Nyĩrĩ tũtingĩrwo tarĩu rĩ tondũ koringi na aspirants forum rĩ tũtirũaga tondũ aspirant forum tũtinoka nĩ ũndũ wa gĩcagũrano twamĩbomire 2015 nĩ tũkaga tũgacira Nyĩrĩ tũrĩ aspirant forum na ndĩna ma tũnĩ tũcirĩte mũno mĩaka mĩingĩ aspirants andũ arĩa makaingĩra agĩkorwo tũkahota gũkorwo twĩna andũ aingĩ acio tũkoragwo ngurubu-inĩ ĩyo na nĩ twĩtaga nginya arĩa marĩ itĩ-inĩ tũngĩkaingĩra ũguo tũkoragwo tũnyitanĩte ta aspirants tũkũrĩtwo na agenda itũ nĩ Nyĩrĩ nĩ tũkahota kũnina mbara ciothe Nyĩrĩ na niĩ ndacagũrwo seneta ũndũ ũrĩa wa mbere ngeka nĩ kũnina mbara irĩkũ mbara ici aya he mũndũ tũraĩ nake mũthenya ũrĩa atagwo PMG wa kuma Mũrang'a araugire atĩ aspirants nĩ marahinyĩrĩrĩka nĩ marahinyĩrĩrio mũno kĩama-inĩ ugiuga atia ni horo wa ma ni murona ta muraki ngiuga atiriri turi uteti-inĩ na guthi mundu gakurehera uteti na gathani ni na mbugwanya mudi expect mundu akandehera ati kiama kia Jubilee ke uteti na gathani ona kuri angindira kumara henania ati ndiara ta president ndi ahigite guthi president gakuhe nomination uteti ni uthi ukaiguithia raia umere ni ri kama uri kana ni wa mbugwanya muri ndirenda giki macoke makuria atiriri tondu ni urenda utwekeire ki uthi ubere maundu maria wekete ndirabatara guteithio nĩ mũndũ koguo aspirant rĩ harĩa tũkire kũhinyĩrĩrio no hanini mũno rĩrĩa kĩama gĩathondekagwo na maũndũ macio nĩ twarĩte na secretary tu na ndwarĩ kuo twarĩkanĩra rita rĩrĩ twathiĩ gũthondeka elections board andũ othe marĩhĩte na JP tũgoka tũikare thĩ tũiguanĩre ũrĩa nomination igekwo thengio wa Mbugwanya mũndũ ndĩrenda gũkuohora nĩgetha ũgĩcoka kũrĩa Nyĩrĩ nĩ karũgendo ka mathomerĩ no ũtanathiĩ he kĩũria ngwenda gũkũria kĩama kĩanyu kĩa Jubilee tũkĩigua kuratuika he maratathi mundu aracokia na no nginya makro meho no nginya uthie kwa mundu wetagwo KRA kuna iratathi ria twe murehi wa igoti no nginya witukire kutugira maruni wa CRB tutukaga no rihaga maruni ugerere kuria tugiraga mbeca cia githomo kia university kwa HELB ucoke ugira mucio wa mundu gwetwo EACC uthie na iratathi riu igenda ujira kana undu cio ni mwega kana ni mũru na kana we no hitukira kundu kugothe no na iratathi ria kuhitukio ni andu acio wa mbere ni hitukire ku na ngaheo koguo ucio tishira mecio we na ni hitukire akwenda gutuka mutongoria ri na wina history okora ri nora tanita wa Mbugwanya murenda guthi senator ngathondeka geceria na ndina history okora ni ciri ko ndari guthondeka toyo okora angikorwo ni wa Mbugwanya muthire haga igoti na ndĩrenda gũthiĩ kũgayaga mbeca cia igoti ndacagũrwo gegetia kwa ko nĩenda gũcagũrwo nĩ mũndũ macio katia na me constitution-inĩ integrity e constitution-inĩ tarĩu gavana ũrokire Nyĩrĩ ndirarikana agĩcorereirie augire atĩrĩrĩ my leadership will be based on chapter 6 of the constitution daici tũrabatara atongoria tũreke ngwĩre mbara iria cia county government ũkĩuga ũcio wa gũtũmĩra mbeca cia county government rĩ ĩngĩ mbeca iratũmĩrwo ũru ciratũmĩrwo ũru tondũ andũ acio mena history na andũ aitũ tũgĩkinya gũcagũrana rĩ nĩkĩo maũndũ macio nĩ marorwo angĩkorwo mũrĩ history ya kũiya rĩ nĩ wahetwo parastato ũkĩiya bilioni 8 rĩ nĩ wahetwo parastato ĩngĩ ũkĩiya rĩ nĩ ũheagwo bara wakaga na miaka 6-7 na ndũrĩkagia nginya andũ makahanda marigũ rĩ tucoke tũgũcagũre rĩ na nĩ ũbatire gũkorwo kĩmĩkio barabara nĩ irathondekwo rĩ tũkũhe mbeca nĩ ũiyaga mbeca cia thibitarĩ rĩ na ũbatire gũkorwo ũkĩruta mbeca cia thibitarĩ iraruta wĩra rĩ wĩna kesi cia ungumania rĩ na we ũrĩ seneta ta wa Mbugwanya mũrathiĩ kũrora atĩ mbeca itiraiywo rĩ ũragĩthiĩ gwĩka atĩa ndũrutage wĩra wa ungumania na watongoria arĩa matarĩ ndokora rĩ maruta wĩra ũrĩkũ manyita wa mũico Uhuru president andu moga ndaruaga na ungumania na nikio Jubilee iraugire no nginya andu mafuate chapter 6 na kegwire kindu kimwe kia Uhuru na makirwaga history ya Kenya president Uhuru no ari president wa mbere akofuta wira na ungumania ndagucokagia wira nginya uthi igoti-inĩ rĩke cira igoti-inĩ tiatia kauga ati ACC anganieka akatia na Kenya no corruption ungumania niguo urite bururi uyu county government ya Nyĩrĩ mathina macio mothe mari Nyĩrĩ tũgĩkarithia nĩ horo wa ungumania na ungumania ũrehagwo nĩ andũ matarĩ ngoro ya gũtũmĩkĩra raia na chapter 6 ingĩra Jubilee Party ingĩra IBC chapter 6 na mũndũ arorwo history yake kũrĩa wanakorwo wanafutwo kwanakorwo na scandal
warutirwo ni scandal ya kuiya angikorwo warutirwo ni scandal ya kuiya ri tukunengerio tongoria ri nawe wathio tongoria batire ukorwo kirangirwo tonga witu akoneta seneta njari ya seneta batire kurangirwo tonga witu ri akoweka mauo toko gitikia gavana ubatire guthi ukorwo ugitumira mbeca citu wega nigetha ithu tuthereme ri na wina history ya ungumania ri onda tugucagure weketia ukaiyage Wabugwanya Nyamuredo mucagure atia akaiyage no nginya turore history ya andu mundu anauma handu anafutwo anaiya anatunya andu analia mbeca cia raia tondu wathie kurangirwo tonga wake wa muingi thegio na mwizo kama itanarithia ri second that ningethaga kwaririria uhuru kidogo ona korwo nyumite nyiri ngiragwo njoga ya gicagi irikaga mjini ndenda kwirana kia tiriri Nere tigecagi ndenda kwirana kia tiriri nere tweka sete anake maruga tiriri utundu thirikari ya uhuru mekeire tugo jugo ni makiugaga tabende merio wegira primary ri ya thirikari ri nuri haga mwarimu ari hago ni thirikari ya uhuru niguo na kuri mbeca ari haga cia kugura mafuku ugathie secondary boarding mbeca nuri haga itire haga mwarimu uri haga indo cia boarding thirikari ya uhuru igacoka kurihira 10,500 o mwaka cia kuria na kunywa ukamuho ugathie technical schools thaici mwana wothe raingira technical school yena help maraheo mbeca cia help nginya 49 kuguti mwana ngere muno guthie ki wambu ico uingire university thirikari ihuthagira 400,000 guthomithia mwana wothe uri university ugo ndenda kwira nake ucoke ume ni ikiguire kama gutoni ndauma university gutiari mbeca iria heanago ni kwanza ndari ndambire gutuika huka ha salvation army umuthi mbeca iria ciri ku cia guteithia nake kwanza ta Nyeri ni wadirete kindu maruga gutire mbeca cia biashara niki taru ngiuka Nyeri mbeca iria ciri ku nginya grant cia patana anake marero na atumia thondekai self help group muthi muheo grant murute mawira Leke uri katwari horo cio Thengi muno ucio tagwa Mbogo Nyamu ni wakuma kuria kaunti ya Nyeri tukuroraga uhoro wa uteti wa kaunti ya Nyeri niria kinya ithaa ria thaa igiri tukwamba kunirwo ni Kagurumo Super Widows anetekeria hoya kura kandu gutitekeria reke ngaguta hindi ingi ni wa matha matutindikite muno thengio muno no mbere thutha wa kunirwo ni Kagurumo Super Widows ni tugucoka turehe muthuri ugwitwa Peter Kihara Munywa uyu ni pastor kuma kuri Elbagon agituteithiriria uhoro wa kuhurana na meciria maingi ni mametagwo stress no ni thutha wa kunirwo ni Kagurumo Super Widows matha magitutekeria twatocokera tabarĩra no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kanitha.